Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩhingũrĩte mũrango wa kũrutithania wĩra na maabitha a mbirarũ arĩa mathiĩte ritaya kaunti-inĩ ĩno na kũmahe mweke wa gũcangĩra ũmenyo ũrĩa marĩ naguo. Gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ngwatanĩro ya maabitha aya, akiuga mamwe ma maũndũ marĩa maabitha aya mangĩteithĩrĩria nĩ ta ũhoro-inĩ wa ũgitĩri. Wangũi wa Mwangi ena riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Moi taũni-inĩ ya Embu nĩkuo thirikari ya kaunti ya Embu ĩtongoretio nĩ gavana Cecily Mbarire ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa maabitha a mbirarũ arĩa mahurũkĩte kuma wĩra-inĩ makĩrugũria ngwatanĩro yao. Igongona-inĩ rĩrĩ, gavana Mbarire agĩtambũrũkĩria maabitha aya guoko na itanya rĩa kũnyitanĩra nao maũndũ-inĩ matiganĩte, ũhoro ũrĩa maabitha aya monekete kwamũkĩria. I also urge our county government departments to connect with the military veterans chapter and see the possibilities of utilizing your expertise and experience, especially in the areas of security, intelligence, fire and disaster management, in order to complement national. When we took off the uniforms, we did not retire our duty. We simply changed our theater of operations. Therefore, our contribution in form of leadership, service to our community, and our resilience should be our payback to our community in a selfless pursuit of a greater cause than ourselves. Kumana na mũtugo wa wĩra wa maabitha a mbirarũ, no manyite itemi rĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre matũũra-inĩ. Veterans demonstrate the highly regarded and unique values as dignity and honor, high sense of duty, valor, and self-sacrifice that can serve as positive role models in our Embu community. Kumagia na haha gũthiĩ na mbere, gavana Mbarire augĩte maabitha aya nĩ marĩgĩritanagio magongona-inĩ matiganĩte ma ikĩro ciothe kaunti-inĩ ĩno. Any of our national days, we will make sure we recognize the veterans and we have a team of you coming, or many of you coming, whether it is at the county level, sub-county level, going forward, we'll always recognize you. And any other county events that we shall be having. Maabitha aya maugĩte kũgiritanio maũndũ-inĩ maya ma mũingĩ nĩ ikinya rĩa bata na rĩkũmateithia mũno ũhoro-inĩ wao kũhota kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ yao ya ritaya.